Mount Kenya rĩ, twokĩra ngathĩti-inĩ tũtingĩaga ũndũ ũrauma o Mount Kenya. Gĩcigo kĩa Mount Kenya mweri-inĩ ũyũ tũrĩ rĩ, kwĩna twanakorwo na Limuru 1, Limuru 2, na rĩu twĩna Limuru 3. Na ĩroka kiumia twerekeire, nĩ tarĩki 17. Nĩ igongona rĩrĩa rĩharĩrĩirio na njĩra nene nĩ mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karũa. Atĩ ũ? Martha Wangari wa Karũa, Oh, the former aspirant. Nĩ aspirant wa Hello. Iron Lady. Iron Lady mena mũndũ ũgwĩtwo Jeremiah Kioni na nĩ igongona rĩa gũtigĩrĩra Atĩ nau? Jeremiah Kioni. Mũrata wa Njogu wa Mũrata Njoroge. waku. Yes. Ng'ayũ. Tĩtĩrithia hau. Na nĩ elder wa kanitha. Ĩĩ. Wa PCEA. Na nĩ my friend na nĩ my brother. Aya tũrĩ ũrata mũno na mheshimiwa Kioni. Na nĩkĩo twendaga kũhũthĩra rĩtwa rĩu nĩ mũrata. Na kũratuĩka atĩ nĩ rĩa kũhota kwĩhanda na gũtetera mathĩna marĩa marĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya atĩ tondũ nĩ gĩthĩnĩkĩte mũno gwa kahinda ka mĩaka 2 kuma rĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yagĩũkire. Nake deputy president aroiga. Nake deputy president arauga ndarĩ araheo invitation ya gũthiĩ thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. No. No nĩ agekinyia, no akauga atĩrĩrĩ, onake nĩ mũtongoria gĩcigo kĩa Mount Kenya. No akauga nĩ atambũrũkĩtie guoko gwa thayũ kũrĩ atongoria aya erĩ mangĩkorwo mena maũndũ mangĩenda makorwo makĩarĩrĩria. Obici yake nĩ hingũre, nĩ ahingũrĩte moko, nĩ moke maikare thĩ marehe mateta marĩa marĩ namo. Njogu wa Njoroge na Kĩcinja, mũndũ ũmwe ũrakorwo akĩngucĩrĩria mũno he ũndũ ũyũ wothe nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, tondũ mũnini wa president wa ira tiwe mũnini wa president wa ũmũthĩ. Rigathĩ wa Gachagua, Njogu wa Njoroge na Kĩcinja nĩ acenjetie mũno, nĩ mũndũ ũrakorwo akĩrehe andũ hamwe, nĩ mũndũ ũrakorwo akiuga onokorwo wĩna mũrũgamo ũtahana wakwa, nĩ tũgũka metha-inĩ tũcire. Mũcemanio ũyũ mwena wakwa ti mũcemanio mũru, mũndũ wothe kuma kĩrĩma, kumia Njogu wa Njoroge, gũthiĩ ona Kissinger, gũthiĩ ona niĩ, ona ithuĩ mũthenya ũcio rĩ, no tũthiĩ tũthiĩ tuge marĩa marakĩra tondũ hakĩragwo mũno makĩria ka mũingĩ koyaga ndĩrĩ. Onokorwo wĩ wa kĩama kĩa ng'ombe, onokorwo wĩ wa kĩama kĩa Azimio, kana wĩ Azimio, kana wĩ Kenya Kwanza, na umĩte kĩrĩma-inĩ, nĩ tũga tũgũnanga tũcire tondũ Mũkũyũ wa Maina tũracira. tarĩ one of the organizers. Nĩciakuaga. Nĩ tũcirĩre maũndũ matũkoniĩ tondũ rĩu Njogu wa Njoroge onokorwo Rigathĩ e Kenya Kwanza na kwĩna andũ me Azimio hatiramakania tũracira ma mũciĩ na ti ũru. Niĩ nĩ ngwĩtĩkania na inyuĩ na njuge nĩ wega andũ gũikara thĩ na kwarĩrĩria mathĩna mao tondũ arĩa angĩ noguo mareka. Nĩ maikaraga thĩ na makarĩrĩria mathĩna mao. Na Mheshimiwa Martha Karũa na Mheshimiwa Jeremiah Kioni na gĩtĩo kĩnene makĩria mena free gũkorwo mena mũcemanio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. No niĩ harĩ ũndũ ũmwe tu ingĩenda kũmera tu, nĩ metĩkĩre kũhona ironda iria ikoragwo ngoro-inĩ ciao. Ndũngĩta mũcemanio wa mbĩtĩka, ndũngĩta mũcemanio wa mbara, ndũngĩta mũcemanio wĩna kĩronda gĩkoragwo gĩgũturĩte na njĩra nene makĩria. Niĩ njugaga wagwa na maũndũ mahĩngĩcane wĩhure rũkũngũ. Ũkĩra ũthiĩ. Thiĩ na mbere na thabarĩ. Na ũyũ nĩ mũcemanio mwega no reke ngĩkwĩre the bitterness na makĩria Rũmena. ĩgakorwo ndikwenda gũthũkia mũcemanio wao na ndikwenda kũingĩrĩra. Ndũgathiĩ. No ndigũthiĩ. Nĩ tũracugurikĩra andũ arĩa mara-affectwo nĩ mũiyũro. No, ndigũthiĩ, no nĩ ngũma wish all the best. But no wish angĩkorwo no marũgame na issues iria irahutia mũndũ matarĩ na bitterness, matarĩ na njino, matarĩ na irumi. They are all free. Ningĩ, Uga. Ningĩ, ngwĩciria mũcemanio ta ũyũ ũngĩkwo nĩ ũkwenda nginya grassroots support. Kĩoni nĩ njũĩ nĩ akĩũĩ mathĩna ma kũrĩa Ndaragwa, Mheshimiwa Karũa, kuma wodi-inĩ yao. Atongoria reke tũbange kĩũndũ kĩega, no tũtige kũbanga kĩũndũ kĩa kwĩhũra gĩthũri o mũndũ akĩgucia na hake. Na ĩno nĩyo ndeto ĩratũthumbũra tũrĩ kĩrĩma, atĩ o kila mũndũ nĩ arenda gũtuĩka kingpin, o kila mũndũ nĩ arenda kũgucia gacunjĩ ka mũgĩkũyũ, gacunjĩ ka Mount Kenya. Ũcio nĩguo thĩna mũnene. Na mũcemanio wa Limuru 3 gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ mũndũ kũgeria kũgucia gacunjĩ arĩa mataiganĩire na ũrĩa thirikari ĩreka gũka. Kũgucia gacunjĩ gaku na kũgayũkana gũkũ ndigũkũhenia nĩ kũndũ gũgũtũhĩngĩca na njĩra nene na njĩra nene mũno. Na nĩ wahutia wega hau mheshimiwa na uga atĩ nĩ kwĩgucĩria na hake na nĩ mũndũ ũrageria gwetha gũgĩkinyĩria 2027 ngakorwo na kanamba kaigana atĩa ka arũmĩrĩri arĩa ngoka gũikara nako thĩ njĩre Njũgũa Njoroge aya nĩo andũ arĩa ndĩ nao thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ũrenda gũthondeka rĩ ngũgunĩkĩra. Na nĩ ũndũ ĩnyita mbaru nĩ mũnini wa president kuga we nĩ agakinya kuo rĩ nĩ ũndũ mwega. Ĩkorwo twarĩ maũndũ ma makoniĩ mũgĩkũyũ rĩ, na nĩ ndĩ mũgĩkũyũ. Ndũngĩhanĩka. In fact ũrĩa Mheshimiwa Gachagua aroiga nĩ moke mamuone. Mamuone. Mathĩna macio maratwara Limuru 3 nĩ maikare thĩ nake marore harĩa onake angĩnyita itemi. Ti kuga atĩ nĩ arasupport Limuru 3. Nĩ moke na menda gũka na atongoria a kanitha nĩ moke maikare thĩ maũndũ marĩa marahutia mũgĩkũyũ marĩrĩrie na kuma hau no tũbange mũcemanio kuma ngoro-inĩ citũ, mũcemanio wa ũma, ti mũcemanio wa mbĩtĩka, ti mũcemanio wa kũgucanio, nĩ mũcemanio ũrĩa tũgũikara thĩ twarĩrĩrie maũndũ ma Andũ othe gĩkũyũ. marĩ ahonu. Andũ o